Guku nĩ kwa Kikuyu podcast. Muthenya wa umuthi nĩ gĩkeno kĩnene mũno gwĩ family ya mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua, tondũ muthenya wa umuthi nĩ ordination ya Pastor Dorcas, na ordination yake arenda gũtuo Reverend wa kanitha wa PCEA. Umuthi as we speak nĩguo ibada ĩrathiĩ na mbere, and congratulations mũndũ gwĩtwo Pastor Dorcas, and congratulations gwĩ family ya Rigathĩ wa Gachagua. Ũguo nĩguo kũrendea kana ĩyo nĩ story ĩrĩa ĩratenda. Now, hena maũndũ maigana ũna ndĩrenda tũrore, ladies and gentlemen. Ũhoro wa Betty Bayo kwĩna maũndũ mathĩ makĩyumagĩria. Still nĩngwenda tũguthũke ikamba-inĩ, tondũ thutha wa Kalonzo Musyoka kwaria mũthenya wa ira na kuga projects iria cirahingũragwo nĩ maheni matheri, kwĩna ũndũ wĩkirwo ũtukũ wa ũmũthĩ, ladies and gentlemen. Now, thĩinĩ wa macakaya ma Betty Bayo, atongoria nĩ meyumĩrĩtie na njĩra nene mũno, especially atongoria a kuma Mount Kenya region. Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ tuonire nĩ ateithirie family ya Betty Bayo na ciringi mirioni 1, na kiuga atĩrĩrĩ, ciana cia Betty Bayo nĩ cigũthomithio nĩ Kenyatta Foundation, mathomo mao mothe kuma rĩu gũthiĩ university, mathomo mao mothe will be catered for nĩ Kenyatta Foundation. Nĩ tuonire andũ makĩarangia gũkũ internet-inĩ, of which it was a good idea from former President Uhuru Muigai wa Kenyatta kuga nĩ gũthomithia ciana cia Betty Bayo. Andũ marehaga thĩna tondũ marona atĩ family ya Betty Bayo nĩ ĩhotete, but still it's a good idea with president gũthomithia ciana icio cia Betty Bayo. Still mũthenya wa ira nĩ turonire Gĩtungati 001 Rigathĩ wa Gachagua nĩ aratũmanire nake nĩ aranengeranire ngiri 300 cithiĩ thĩinĩ wa family ya mũndũ gwĩtwo Betty Bayo, and it was good idea tondũ atongoria arĩa angĩ aingĩ ao arĩa a gĩbũrũri nĩ marutĩte mbia ciao. Rigathĩ wa Gachagua by the way ndambĩte kũruta, no after kũruta mũthenya wa ira, it was a very nice idea. Andũ matikauge atĩrĩrĩ ndarutire kĩndũ. Still nĩtuonete atongoria arĩa angĩ makĩruta mbeca ciao mĩhuko-inĩ kũrũgama na family ya mũndũ gwĩtwo Betty Bayo. So atongoria nĩtuonete nĩ merutĩire mũno na nĩ merutĩire kũrũgama na family ya Betty Bayo. Reke tũguthũke kũrĩa ikamba-inĩ. Now, mũthenya wa ira ũtukũ hena video ndamũkĩrĩire ya Kalonzo Musyoka, na Kalonzo Musyoka arathire kũrĩ barabara yaronchirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ruto. Barabara ĩno ĩretwo Emali Matikiru ya 20 kilometers. Kalonzo arauga atĩrĩrĩ, after Ruto kuma kũrĩa thikũ 2 gũtirĩ evidence atĩ barabara ĩyo nĩ ĩgwakwo, tondũ gũtirĩ na matinga, gũtirĩ kĩndũ kĩrarĩ hau, no kĩbũndi kĩu kĩandĩkĩtwo barabara nĩ launched gĩatigirwo hau. Ũtukũ wa ũmũthĩ kwĩna news ndĩrona cigĩtrend gũkũ online atĩ after Kalonzo Musyoka kwaria atĩ kwĩna matinga maratwarirwo na nduma kũrĩa ũguo. Torai ũrĩa mũndũ ũyũ augĩte Koleta augĩte, so yesterday night the government quickly returned road constructions machines at Matiliku Ukamani hours after Kalonzo exposed that machines left the site immediately after Ruto was gone. Kwatuĩka atĩrĩrĩ, kũringana na mũndũ ũyũ atĩ nĩ ngo Mũgathe aronchagi barabara ĩyo nĩ kwarĩ na matinga barabara-inĩ ĩyo, but the moment Kinara must go aumire harĩa aronchagira barabara ĩyo, matinga mothe makĩoywo magĩcokio. Ũgatuĩka atĩrĩrĩ, thutha wa Kalonzo Musyoka mũthenya wa ira kwaria na kuga barabara ĩyo gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere, gũtirĩ ona itinga rĩ hau, atĩ matinga macio nĩ maracokirio. The big question is, o nĩguo Kinara arenda bũrũri operate, atĩ aria kana athi launch ũndũ, atongoria arĩa angĩ
no ngina meguthie go confirm ati kana project yo ni yathie na mbere. How ndamwirire Kalonzo did like what Kebaso Molala used to do. Kebaso Molala niye atwonirie na Vampire Diaries uria thirikari yana launch, especially Kinara must go uria na launch barabara nyingi na gutiri undu barabara icio ciikitwo, aka launch thoko nyingi na gutiri undu ciikitwo. So mundu maingi murona na launch ici nyingi muno murona, maybe most of them they are just PR ne kurehe andu hakui egetha andu makamukiria kura mwaka wa 2027. So that PR kuringana na giko gya Kalonzo Musyoka, PR yo ne guthira, iyo PR itaisha. And by the way, atongoria ni magirwo ku emulate Kalonzo Musyoka. Ate Kinara oka kwanyu aronchi farafara atongoria after thiko ciganona mugathie ku mukauga farafara no retwarirwo ni Kinara no gutire undu urathie na mbere, atwereire agicoka agithie no gutire undu urathie na mbere. Atongoria aria angi ni meke uria Kalonzo arekire egetha kuhe regime ino pressure na egetha manyihanyihie maheni, tondu agiko farafara yo thiini wa budget ndagiuka kuhenania tondu yamenya henania kwena mundu guthie ku auge ni maheni. In fact Kalonzo hena undu atana twira of which na afatie gutwira farafara yothe higwa ererirwo ni agirwo guko thiini wa budget, na maundu maya mothe ma budget gwicia makome guko online, mundu no hote ku access, na mundu wa gikiro gya Kalonzo Musyoka no hote ku access kana farafara yo thiini wa budget kana thiini wa budget. Kalonzo ni agirathiete to an extent arore farafara yo mareirwo ni Kinara kana thiini wa budget, na ingikodi thiini wa budget ye oke ere andu eno farafara ni twereirwo ndere thiini wa budget, na kindu kitai thiini wa budget ona mugitura itingithondekwo uthake na mbeca cia kindu kiu, because budget ona igo budget irathomwo ni na ukaigo budget anga ni trilioni cigana na indo iria cigwikika mwaka ucio. So na maramenya mbeca ici twina cio, kwena farafara ifati guthondekwo, farafara fulani ifati guthondekwo, kwena ingi ifati guthondekwo na kwena ingi ifati guthondekwo. Uguo niguo kuri. Yeah. So Kalonzo riagethite to an extent mile atwire atiriri farafara eno thiini wa budget, tondu ingikweta thiini wa budget hau niho twamenya iyo ilikuwa just PR na ni maheni mathari, farafara yo ndingiakwo. You see the moment Kinara athire kuria athire ahuana tari kuruma Kalonzo kumuhuthia and so on and so forth, but still I blame some of Ukambani leaders tondu maramu entertainaga. They were not supposed to entertain him. They were supposed to be straightforward, like Mutula was supposed to be straightforward. Idwe ni mwaka huko ni maendeleo. Na kuona tuenda kugohora wa tutam, you achana nayo. Because by the end of it all, mutongoria wanyu ni ararugama, Kalonzo ni ararugama, then mwambie kwaria maundu ta macio, itakuwa mbaya. Itakuwa noma. Because we need to see seriousness from Kalonzo, not only from Kalonzo, from people around him. Tona tuonaga seriousness kuma kuria methu. Etungati gwetwo Karungu Athang'wa, etungati ngita Njeri, umenlepwa Kirinyaga, Kihala MP wa kuria Naivasha. Etungati na aria tuwe marugamaga, they don't entertain this gava. Oh yes. One way podcast. Mwani manya mariko inyu mwana tia. Thank you gamatino mathime. Guys, it is what it is. Kwani iko nini? Thank you gamatine amrathime.